Karibuni tũkũmũrĩka ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Ici nĩcio main newspaper iria ihũthĩkaga mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, ona gũkiuga nĩ kũrĩ ingĩ, no ici nĩcio iria main tũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday. Ngathĩti ya The Daily Nation, nyambie na Standard na ndikwambia na the main topic, ngwambia na ũhoro wĩgiĩ crime against journalist, wĩgiĩ ithuĩ andĩki a mohoro. Ndambia na to nĩ ngonie nĩ tũkoragwo mũno tũkĩhũrwo mbara nĩ mũrenda mũtigariboti ũrĩa gũthiaga na mbere. Ũhoro wĩ page 8 na nĩguo tũkwambia naguo, nĩ tondũ tuone ona inyuĩ mũtuonaga atĩa. Ĩ mũgĩtwĩra nĩkĩ mbara nyingĩ nĩ ihũragwo andĩki a mohoro. Ngathĩti ĩrauga DPP now commits to protect media freedom, rights of journalists. 110, icio nĩcio namba cia attacks iria ikoretwo ikĩkuruhania andĩki a mohoro. Aingĩ makahũrwo mbara ya mwĩrĩ, angĩ magakorwo makĩimwo ihoto cia gũkorwo makĩũngania mohoro mamenyithie mũkenya, na ũguo nĩguo gũkoragwo. Mũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ĩtũkoniĩ ithuĩ twĩ ta nyũmba ya andĩki a mohoro? Twambie nawe, Grace. Ah, ũrĩa ingiuga nĩ journalist nĩ magĩrĩirwo gũ protect rights ciao, tondũ nĩ mekaga ũndũ mwega mũno. To tũreka. Ĩ, toguo tũreka, deliver information to which is really crucial to the public, so nĩ matige kwatakwo because it's their express their opinion and to air their views kũrĩ andũ a Kenya, kũrĩ Kenyans. Okay, haya, Kĩhombe. Ũrĩa kũrĩ, andĩki a mohoro, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ information is power, na mũndũ wĩna information, mũndũ wĩna information, mũndũ informed ena power tondũ nĩ akũhota kwĩyũrĩria. Na Kenyans, kũrĩa mũndũ tũinformaga na kũrĩa tũthomaga nĩ kũhĩtũkĩra media. Koguo when it comes to ũhoro wa gũpass information rĩ na ndũmĩrĩri rĩ, nĩ tũrirayaga mũno na, na media, tondũ no nĩ media nĩyo ĩtũhĩgagia, ĩgatwĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, ĩgatwĩra ũrĩa thirikari ĩra operate. Wa mbere, hĩndĩ ya campaign, mũtongoria witũ twendete, William Samoei Ruto, His Excellency, nĩ augaga mũno ũhoro wa state capture, media and whatever. Niĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩretereire kuona aingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, ũrĩa gwĩka kũgitĩra media. Na so far, kuma aingĩra rĩ, ndionete ũndũ ũrĩa ũndũ kaũndũ ekĩte ga kũgitĩra media. Wa mbere nĩ juzi nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa media ya ripotire about the expenditure cia thirikari, na media ndĩra report kĩndũ kĩrĩa yo ĩrenda, nĩ ĩratũmĩra information ya Auditor General. Nĩ kwagĩire na thĩna mũingĩ mũno na media ĩkĩhũrwo mũno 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 mũno, kuonania atĩrĩrĩ, media nginya thaa ici twĩ 21st century rĩ, ndĩrĩrage freedom ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cia media, ũkaigua nĩ matĩinwo. But ĩĩ, no tũtirona ũrĩa thirikari ĩraingĩrĩra ku assist media. No ũmenye the moment wa kill media, no bũrũri ũcio nĩ andũ nĩ magũcoka na thutha Gũcoka na thĩ, nĩguo. Mũno mũno mũno, tondũ matigũkorwo na mũteteri, matigũkorwo na access ya information. No ningĩ ona media onayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka gũkorwo ĩ just, when it comes to reporting. Reke nayo media nayo ĩkorwo ĩ just, nĩgetha ndĩgakĩingĩrĩre no ningĩ ndĩgakĩgũrwo, tondũ ningĩ yagũrwo rĩ, ĩrĩ ripotaga kĩrĩa thirikari ĩrenda. Kĩrĩa no ũmenye hĩndĩ ciothe ũrera andũ ũrĩa marenda kũigua rĩ, nĩ ũkorwo ũkĩmahenia. So ũrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩgerie kũgitĩra media, reke rights ciao cituĩke cia kũrorwo, nayo media rĩ, ĩtuĩke just kũrĩ kũrĩ ũmemerekia na mũripotere wa maũndũ. Ĩĩ. Asante. Tuhutie twambĩrĩrie na mũthĩ Friday nĩ gũkoragwo insert kana pull out ngathĩti-inĩ ya Standard ya Pulse. Ĩno mũno ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ events twĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ihinda rĩa mũthia harĩ mwaka, na ngathĩti nĩ ĩronania gũkorwo kũrĩ na kalenda cihũire events. Mũtiagĩciona haha nyingĩ mũno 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 mũno. Ĩ mũico-inĩ wa mwaka rĩ, nĩ gũkoragwo events ici ciothe, na rĩu haha nĩho aini magĩthũkũmaga, ona andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa showbiz. No ũhoro ũrĩa wahutia rĩ, nĩ tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ groups. Nĩ ngathĩti nĩ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ Sauti Sol. Nĩ mũmoĩ, ndĩmendete mũno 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 mũno, itagũthutũkania. Ndũĩ nĩ gũgĩkoragwo na amwe rĩngĩ maramũrĩka ũyũ ekaga nĩ mũtirakĩona o mũndũ makapick individual, but I really love them as a group. Nĩ marerĩkana mena performance magũkorwo magĩka kũrĩa Uhuru Gardens mũthenya wa rũciũ. Na rũciũ rĩ, event ĩno mareka rĩ, nĩ ya kwamba gũ take break nĩgetha maikĩrie. Marauga, "We are only taking a break to go out there, dive deeper into different kind of concepts, so that when we come back we will be a whole different creative bunch." No andũ nĩ maretigĩra ndĩgakorwo nĩ ngurubu ĩratũkana. Nĩ tũkoretwo na aini makĩambia, nĩ mũkũririkana kina Kamura ĩyo rĩu nĩ ĩkĩrĩ-inĩ yanyu, aini aya makanyitana magacoka maka break, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga gĩkundi gĩcoke na thutha, tondũ maita maingĩ nĩ tũmoĩte meta group. Na ndiũĩ mũngiuga atĩa, woni ũkĩgemainie na ũhoro ũyũ mũno, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ andũ mambagĩrĩria meta group, na tũkinya ũini-inĩ nĩ muonaga andũ mambia kaũndũ as a group, no kona mwathiathia nĩ kũrĩ andũ mambia gũ part ways, na ũndũ ũcio kana kĩoneki kĩrĩa mwarĩ takĩo nda group gĩgagĩthira. Tondũ niĩ rĩngĩ kwaia gũkorwo nyendete Sauti Sol nĩ ũrĩa mĩgambo yao ĩtukanaga, no rĩu gũthikagĩrĩria rĩ ũmwe ngona, "Ah, hii sasa inanibo." Mũngiuga atĩa? Grace, ũngiuga atĩa? Sauti Sol tũmĩũĩ kuma tene. Yari, it's a very nĩ legendary, it's a very legendary group. Ĩni na wame maintain. Na wame maintain for so long, na nituonete even most of the hits zime trend sana za Sauti Sol. And when they come together, they have a beautiful, they do beautiful work together, they collaborate. Koguo ũguo marauga atĩ nĩ marenda ku split up, it would really Matirauga, o marauga atĩrĩrĩ, marenda gũ take a break. Sauti Sol assures fans that this is not the end, it's merely a break, a chance for them to recharge and come back stronger than ever. No fans nĩ marona atĩrĩrĩ, ai, because gaka. nĩ kwarĩ na word, there was word going around that nĩ mara split. Na I really hope they are not splitting, matira split, tondu it would be really niwe tucokie na thutha muno ra bũrũri, because even as a country we are creative musical wise in every sectors. Yeah, so Sauti Sol, onakorwo nĩ break, kindly let them not split. Yeah. Tukirora wĩgiĩ andũ a ngurubu kũnyitana na kũrekania rĩ, no tũrore wega ta ngurubu a well known band, Wanyika. Les Wanyika, kuma makĩeherera Wanyika nĩkĩo makĩambia kwĩta Les Wanyika, kuma bandi ĩyo ndiririkana ũrĩa ĩtagwo bandi ĩyo mire mauma makĩingĩra magĩthondeka ngurubu yao ya bandi ĩtagwo Les Wanyika, na nĩ magĩtrendi mũno na nyĩmbo ciao nginya thaa ici. Mũndũ fan wa rumba ta niĩ nĩ njũĩ Les Wanyika rwĩmbo na Ah, rũngĩgwetwo rwĩmbo rumba. Rũngĩthakwo handũ rĩ, nĩ ũiguaga. But kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ acio magayũkanire rĩ, nĩ ũndũ wa itũmi iria magĩire nacio, differences cia ngurubu rĩ, Les Wanyika yathirire biũ. Ona mathio enyewe rĩ, matirĩ mahota gũcokanĩrĩra. Matirĩ mahota gũgacoka harĩa marĩ. Nĩma ona macokanwo rĩ. Ĩ, na thaa ici ũngĩrora aingĩ ao arĩa bado matigarĩte nginya thaa ici rĩ, nĩ mehereire, nĩ mariganĩirwo nginya nĩ ũini biũ biũ biũ. Mehereire industry biũ, so nĩ risk nene mũno ya Sauti Sol if nĩ magũkinya hau ũguo, na tũkũhoya Ngai matigakinya hau, tondũ okay, mũtiganaga mũgĩciria nĩ ũkũ advance mũno wĩ wika rĩ, no ũkanyitana. Ũgakurumana. Ũgakurumana. Nĩ ũiguaga nĩ kaba ũthiĩ na andũ aingĩ, ũthiĩ hanene. Ũthiĩ haraihu. Ĩ, handũ ũthiĩ wĩ wika ĩ, Ũthiĩ ihenya. Ũthiĩ ihenya ĩ, na ũremwo nginya nĩ gũkinya kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ. Koguo unity nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na ũnyitanĩri, tondũ me hamwe nĩ marakũrania, mena talent and abilities tofauti, koguo ciacokanĩrĩra Niĩ ona hamwe rĩ. Njũĩ Sauti Sol, ta rĩu ndĩrona kũrĩ wĩtagwo Savara, kũrĩ wĩtagwo Chimano, Bien. No nĩwona waigua Bien ũrigagwo, oh, nĩ ũrĩa mũraihu, but werwo Sauti Sol nĩ ũmoĩ as a group, eh? No toguo mauga nĩ ma nĩ kwarĩ ngurubu nyingĩ ta National meko ilani matũirio hamwe arĩa I'm going kukuku. Ah, Elani Music. Elani Music nĩ matikire a break onao. Yeah, but we hope for their comeback too. Nĩ ikaraga mũno break ĩno. By the way, nĩ hinya mũno mũndũ gwĩtiria, nĩ ngurubu nyingĩ mũno ithiraga, na ndauga to ici, nĩ kinya cia ciama, nĩ kinyagia cia sacco, na tũgakĩhoka matiga split tondũ nĩ mainaga wega mũno. Ngathĩti nĩ gũtarĩria nyĩmbo iria amwe mainaga, kuliko jana. Kuliko jana nĩ rwĩmbo rũthaka mũno, kuliko jana. Ĩni na ngurubu ĩngĩ inaga wega, arĩa mainaga switi switi haikuara, nĩ mwamona? Rĩu ta imagine Zabron ngurubu Singers. ta ĩyo. Yes, ta imagine rĩu ngurubu ta ĩyo na ũrĩa mainaga wega magagĩtũra. Anyway, tũrĩkanie na ũhoro wĩgiĩ taranda, tũcoke rĩu ngathĩti-inĩ. The Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ, "Kenya best MCAs, majority of Kenya think ward representative are doing a good job more than a year into the office." Last year mara compare ũtongoria wa hau kabere. Makuga atĩrĩrĩ, with most receiving an average approval rating of more than 50% according to a new opinion poll. That is according to survey by Infotrack, members of the county assemblies in 25 devolved units received a performance rating of 50% and above, an average that is only eclipsed by governors at 57%, but it's higher than for senators and women rep. Governor nĩo maroneka makĩruta wĩra mũno, no MCAs nĩ mahĩtũka andũ magwĩtwo senators na women rep. MCAs arĩa matongoretie othe accumulatively kana moete o ward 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 rĩ, nĩ Nyĩrĩ 50%. Ũhoro ũyũ wĩ page 7, ndĩrenda tũhiũke ho tondũ nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno, na kĩrĩa gĩgũtũma tũrike ndereti-inĩ ĩno na inyuĩ rĩ, nĩ tondũ MCAs aingĩ arĩa macagũrirwo last year nĩ mbeũ njĩthĩ. Am I wrong? It's true. Ĩĩ, aingĩ arĩa macagũrirwo nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩo maragĩtongoria bũrũri marĩ ta MCAs. Politicians and religious leaders targeted, oh, hapana, hiyo ni different, sorry. Kenyans endorse assemblies work, Nyeri MCAs best overall. Compared to 2015 and 2020, ratings have dropped with top MCAs getting an average score of 60%. Nĩ tũhunjia ũhoro wĩgiĩ rĩu ma MCAs, ona gũtuĩka gavana nĩ mara outshine MCAs, MCAs me igũrũ rĩa senators na women rep. Nyĩrĩ ĩgĩtongoria nĩkĩ kĩrekwo kũrĩa Rware mũndũ gwĩtwo Kĩhombe na Grace nĩgetha gũtuĩke MCAs nĩ mararuta wĩra, na haha harĩ connection ndona gatagatĩ ka MCAs na gavana. Hĩndĩ ĩrĩa gavana aratongoria, tondũ arĩa manyitanagĩrĩra nĩ arĩa MCAs, ũkona kaunti ĩyo nĩ yathiĩ igũrũ, tondũ ona Nyĩrĩ nĩ ĩrarankĩtwo amongst governor arĩa mararuta wĩra. Ĩĩ. Na 53%. 53%, okay. Kuma devolution yambia rĩ, Nyĩrĩ nĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo na gavana rĩngĩ, tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ twĩna gavana wa kana. Nĩguo. Na No ithuĩ ti gũtũrĩka, ithuĩ ti kũmaingata, ithuĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ ũtangĩrigĩrĩria. No ũririkane ningĩ Nyĩrĩ yarĩ among the first counties gũtwara motion Senate ya kũ-impeach governor Yoka Ndiritu wa Gachagua, Nĩma. Governor wa mbere wa Nyĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mbunge ya Nyĩrĩ gũtirĩ ũndũ yekire, tondũ yatũraga haro, wamakoraga mecaga na maracuha waya-inĩ cia kahũa handũ ha gũthiĩ gũikara thĩ kwarĩrĩria gũbanga maũndũ na mũthiĩre wa mbere. Mũthiĩre wa na mbere wa county. Wa mbere ũrorete kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, atongoria aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ta MCA wa gwakwa, mũheshimiwa Cyrus Ndiritu, arĩ o mũtongoria wa arĩ mũtongoria wa arutwo university o ta niĩ, kũrĩa Technical University ya Mombasa TUM, na in fact twatongoragio period ĩmwe, na nĩwe one of the MCAs waingĩrire bunge e independent Nyĩrĩ. Ũkĩmenyaga Nyĩrĩ yarĩ ũrĩa influence ya siasa yahanaga, wave kwarĩ UDA, no MOU agwa nomination nĩ succeedire kũingĩra e independent. Kaũndũ kangĩ kegiĩ Nyĩrĩ ũrorete mũrutĩre, nĩgetha county ĩrute wĩra no nginya ũkorwo na relationship njega ĩgiĩ governor na Na MCA. MCA yake, tondũ governor ona angĩbanga maũndũ, MCA mathi marege ku approve mbeca ici arenda gũtũmĩra rĩ, nĩ ũndũ wa tũhũ. Governor angĩaga gũikara hakuhĩ na MCA yake rĩ, ama involve decision making rĩ, na wĩ mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra rĩ, ndakũmenya kĩrĩa kĩrabatarania kũrĩa ũguo kwĩ Wanji kũrĩa wa harĩa haitũ Thangathĩ, kwĩ Wanji kũrĩa wa na kũrĩa Mathĩra mũharĩ ũguo, kũrĩa ũguo macinani. Nĩguo, nĩguo, No aiga Gatitũ. Ĩĩ, aiga atongoria ke arĩa mararuta nao wĩra wa kaunti hakuhĩ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ make ma kaunti ĩyo marĩgwa. Ũrorete mwarimũ Kahiga rĩ, ona agĩcoka nĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga ndatũmĩrire energy nyingĩ mũno gwĩka campaign, tondũ nĩtuonaga wĩra no ũmwe. Wĩra nĩ Wĩra no ũmwe. wendirie. Ĩĩ, wĩra wake nĩ wendirie, na tũkiuga wĩra no mwene, tondũ development iria Nyĩrĩ yona kuma Kahiga oya ũtongoria rĩ, tũtirĩ twaciona rĩngĩ devolution-inĩ. Reke tuge Kahiga we mwenye ti kũhakwo maguta, nĩ mũruti wa wĩra. Ĩhĩ, kũu wĩra nĩ ũrukimagwo. Ĩĩ, nĩ mũruti wa Na wĩra. o toguo auga rĩ, rĩngĩ nĩ ma I think kũu ũticagũranagwo mũno pasi na kĩama, nĩ tondũ ona ũcio wahagũragwo agwĩtwo Gachagua the first, the late, Ndiritu. Acagũrĩtwo na kĩama kĩarĩ gĩtarĩ igweta. GNU. GNU, yes. Gĩa gatawa na ndiũĩ nĩ kĩa mũnene. Kĩarĩ gĩciko. Ĩĩ, kĩarĩ gĩciko. Kĩarĩ gĩciko. Ona ndigwĩciria ona ti famous. Ti famous tondũ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gĩathirire. No ningĩ ona nĩũiguaga Samido akiuga Nyĩrĩ ti nĩ athama Kenya athiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ nĩ matu-inĩ. Grace, ũngiuga atĩa? Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kĩhombe Mwangi. Nga Kĩhombe nĩrĩo rĩanyingĩrire mũno. Na nĩrĩo nyendete. Nĩrĩo wendete? Ah, tũkĩrĩ raini-inĩ ĩmwe. Yes. Wa mbere ingiuga Nyĩrĩ nĩ one among the good most performing countries tondũ tũraretirwo with a 53% as a county. As a county, yeah. Since devolution, by the way, nĩ tuonete a lot of development in Nyeri. Niĩ ndĩ ta Nyeri, niĩ nyonete personally. On there was a research in the Nyeri National Polytechnic, which was organized by the governor. Nĩ tuonete, I think Leo Mashogu is concluding the CS education. So there is a lot of active, nĩ kũrĩ activities nyingĩ mũno cirathiĩ mbere Nyeri, na nĩ ndĩrakena ũguo governor ara work in conjunction with the MCAs. Oh, yes. Tondũ niĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte nginya Kĩrĩmũkũyũ nĩ nyonaga nginya MCA witũ agĩ collaborate na andũ one on one. Kĩrĩmũkũyũ nĩ ward kana? Nĩ Yeah, ward, it is a ward. It's a ward. Yeah, he's Mathĩra. Mathira West, Kĩrĩmũkũyũ ward. Yeah. Oh, kũrĩ Mathĩra East na Mathĩra West. Yeah. Iri ta icigo cia ũmbunge with an MP. Okay. Yeah. Yeah. So gwitũ Kĩrĩmũkũyũ nĩ nyonete actually even our own MC akĩheana bataraitha, disbursement of funds, educational funds. So nĩ ũndũ mwega ũcio, na hongera and heko kwa all the MCAs and even the rating nĩ wega mũno. No ningĩ tũkĩrora mũrutĩre wa wĩra wa MCA na senator rĩ, Yes. harĩ hamwe nyonaga senator nĩ mahinyĩrĩirio mũno tondũ andũ acio matikoragwo na kĩgĩna. Andũ acio nĩ arĩa maracagia kanua. Kũracia kanua nĩ no kwĩranĩra ciĩranĩro, no kũheana mwĩhoko, no ndũrĩ na ũndũ, ndũrĩ na njũgũma ya gũtũma. Nĩ ũrĩa andũ nĩ ũkũmaringia, no nginya gũthondeka ndaraca ĩyo ya kũmaringia rĩ, ndũngĩhota. And in fact, thaa ici nĩ ndĩramenya kwĩna mbiru ĩ senate ya ona senator onao rĩ magakoragwo na kanyamũ. Matige kũra nĩ matwĩrĩire mũno ĩ. Nĩkĩo ona senator aingĩ nĩ hinya mũno macio. Tiga rĩu senator ũrĩa wĩ vocal na kwaria mũno nĩ aroneka mũno nĩ araria rĩ, nĩ arateta rĩ. Nĩ senator nini mũno macokaga. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩ agũtũra Okiya Omtatah ararĩ namba ĩmwe ira makĩrankwo. Ĩĩ, arĩ namba ĩmwe matters performance, but woka kũrĩa ground rĩ, nĩ senator nĩ marabatara kĩgĩna onao. Reke onao makorwo na project ciao. Ũrĩa gũkoragwo na kĩgĩna kĩa nginya women rep rĩ, na arũgamĩrĩire county rĩ, reke onao senator rĩ, reke makorwo na kĩgĩna kĩa onokorwo ti kĩnene ũguo rĩ, at least makorwo na ka project mangĩka. Ti kuonania ĩronania atĩrĩrĩ, point ĩyo yaku ti kuonania ĩronania gĩtĩ kĩu nĩ unnecessary. Nĩũĩ twanakorwo na discussion tũkiuga punda amechoka, ũkeyũria ciũria nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ likely kĩngĩ scrapwo. Point ĩrĩa araria rĩ, ti kuonania gĩtĩ kĩu nĩ unnecessary, sort of ndigakĩhũrwo nĩyo, no mangĩkĩhũra no wega tondũ nĩ kĩũria ndĩroria. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, no tuge ũguo nĩ unnecessary tondũ tũtiũĩ wĩra wa senate wega. Ona no ũkore nginya senator we mwenyewe mbunge ĩyo rĩ, ndaramenya. Nĩkĩo gũkũ nja mararacia kanua mũno, magatwĩrĩra maũndũ maingĩ mũno, no maũndũ mau rĩ, ndĩmete hot air. Tondũ nĩkĩo matingĩkinyanĩra, tondũ matirĩ na resources na matirĩ na ũhoti ũcio. In fact, wĩra ũrĩa tũĩ wa senator no kũingata, no kũingata governor. Ndigwĩciria hena wĩra ũngĩ Na tũĩ. oversee the Tondũ onakora oversight ya senator rĩ, maita maingĩ ĩkoragwo ĩ haro. Ĩkoragwo ĩ haro ya rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũkoya, nĩ ndĩrona haha gũkũ ndĩ gũtirĩ wĩra ndĩreka, gĩtĩ gĩkĩ nĩ unnecessary, akageria gũkinyĩra gĩtĩ kĩu kĩrĩa ta kĩa governor. Na hau hakambia haro. Nĩkĩo ũigua ona ũrorete history-inĩ ya devolution rĩ, haro nĩ kaunti nini mũno harĩa ũngĩkora senator nĩ maraikara thĩ, Oh, yes. makanyuagĩra gĩkombe kĩa ndubia na governor wake. Nĩ ũndũ wa icio, no nĩgetha gĩtĩ kĩu gĩtuĩke relevant, gĩtĩ kĩu nginya governor we mwenyewe ona akorwo nĩ overseetwo nĩ senator rĩ, akorwo na kagĩna gake kanini atĩ ndaradependio nake mwena ũngĩ. Ĩndĩ ĩyo nĩ kũmũhe independence njega mũno nginya gwoka nĩ oversight. Nĩ okorwo nginya na resources cia kũmũteithĩrĩria gwĩka oversight ĩyo na njĩra njega. Koguo na kuma hau gĩtĩ kĩu ũguo rĩ, no kĩambie kuonekana bata wa tondũ so far tũtingiuga nĩ tũrona kana nĩ tũĩ bata wa gĩtĩ gĩa senator. Oh, yes. Asante sana. Na county Tũrĩkie ũhoro Homa Bay mararuta wĩra wega mũno. Nĩ njĩrĩga kuona gavana wao nao arĩ top, I think top 3, mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga nĩ araruta wĩra. Ũngiuga atĩa ũtongoria wa atumia generally? Generally, Yes. Ũtongoria wa atumia na nĩ weka wega mũno Muthoni nĩ kũgwĩta ũguo, tondũ twĩna nginya an ongoing impeachment of the Meru women rep, governor. Wa mbere niĩ I love women in leadership. Nĩ kuonania women can actually, tugaga we as ladies tugaga the future is female. Tugaga a woman niwe backbone of society. No nginya ũngĩrora nginya mwena wa Kirinyaga, governor Anne Waiguru, development yake ni it's one of us gĩkũrĩte mũno. Yeah, mũno it's mũno. outstanding. So women in leadership nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ kuonania nĩ kũ it's a green light even for the ladies that we can. Yeah. Okay. Mutumia nĩ arĩ tha, na mutumia ndũngĩmũnengera mũgate wa ciana arĩre hau bara ciana. No mũthuri nĩ ũgũkora nginya nĩ arĩaga nyama na kũu bara na na inũka mũciĩ thambĩte na inũka ona toothpick, ndarĩ na bata wa ciana. Acoke oke arĩe ciana. Ĩĩ. Harĩ mũndũ augire arĩkia nĩ agũka kinya arĩe ciana. Reke tuge management na ũtongoria wa atumia rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ keen to achievement, tondũ ũrorete atumia aingĩ nginya arĩa maratongoria most of the parastatals rĩ, they are doing very well. Kuona nĩ mũtumia nĩ arĩ tha, na mũtumia ndendete nginya mwana wake akĩhinye, koguo akĩona mũyuthi ũrĩa wĩ harĩa ũguo haitũkaga mũmũ nĩ aragwo, okay, nĩ ekwenda kũmũnyitĩrĩra, kũmũkĩria, tondũ nĩ arĩ tha na nĩ aramũiguĩra tha. Na rĩngĩ warora kaũndũ kau kagwetwo nĩ my colleague kegiĩ impeachment ya ta Mũtakawĩra Mwangaza, ũrete mũtumia ũcio nĩ performer so far, ona ũrorete wĩra wake nginya mbere, tondũ ona nĩ akoragwo na project na program ya Inua Mtoto wa Meru. Na mũtumia ũcio nĩ performer biũ biũ. Biũ. Biũ biũ. Biũ biũ. Na ũngĩrora rĩu ta impeachment ĩyo ya Kawĩra Mwangaza rĩ, ĩthiũrũkĩirio nĩ politics. Ndĩrĩ na firm ground. Ndĩrĩ. No, Tondũ ona ũrorete kaũndũ gake ke atumia arĩa othe manatũtongoria na manatuĩka gavana rĩ, ndirĩ ndona mũtumia ũraumĩra mbere na mũthuri wake. No Kawĩra Mwangaza, it's a good example ya mũtumia ngatha, atĩ ona kuma ona aingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, ndariganĩrwe na mũciĩ, Andũ nĩ macomete ndariganĩrwe na nao. Mũthuri nĩ araumĩra nake in public na agetĩa nake. In fact, ona kĩrĩa senate ya thaa ici yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdiscuss nĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ first lady kũ county na nĩ makoragwo na obici. What ĩ nake first man, tondũ first man gũtirĩ handũ ariko. Etwo first na he gentleman. Ĩ, first gentleman. Na aheo obici, aheo tũwĩra tũnini rĩ, nĩ kwambia haro. No first lady aheo rĩ, ndirĩ ndaigua handũ. Atikoragwo thĩna. Yes. Na nĩ agayagĩrwo nginya kĩgĩna kĩa obici yake. No ũrĩa agĩrĩire kũ involve na ũtongoria rĩ, ũkarehe rĩ, koguo rĩ, nĩ tũrabatara amendments na kũrora katiba itũ, nĩgetha reke ona athuri a atongoria rĩ, ta governors na president rĩ, reke mamenyeke ona ũrĩa mangĩka in future. No korwo Mũthoni tũgacemania na Grace haha ũguo, nĩwe mũratũtongoria Kenya. Wenda kũnjĩra aingĩra hau ũguo rĩu first gentleman wa bũrũri, tũtikamuonaga, tondũ nĩ tũramũbatara na nĩ party na tũtingĩmweherera. Koguo in fact, I think senate kĩndũ kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka rĩ, nĩ ĩrabatara gũthathaũra ũrĩa kwĩna obici ya first lady rĩ, reke gũkorwo gũkorwo na obici ya nginya first gentleman. Ĩĩ. Haya, thengio. Nĩ atĩa ũkwenda kuga? Nĩ njiguire wĩna point na tũtirenda yũre. Yeah, sawa sawa. So even the basic family unit, nĩ tuonaga mũndũ ũrĩa ũmanajaga indo nĩ mũtumia. Nĩwe Mũramati. Ũmenyaga- nĩ mũramati, nĩwe ũcontrolaga budget ya mũciĩ na everything, na whatever is happening in Meru, it's a conflict of interest. Nĩ tũraiguire, nĩ ngoretwo ngĩbuata ciaca cia Meru mũno. Nĩ the MCAs nĩ marenda kĩgĩna kĩrĩa Kawĩra aragĩa, they divide equally, ma divide amongst themselves. So niĩ ngĩenda kuga andũ nĩ matige kũhũra mbara mũno na mũtumia. Maoe mũcara wa gavana kana hau meke atĩa? The projects that the governor is Launching, overseeing, is launching everything. O mageka. Makaru makagĩna onao makaheo. Yeah, so whatever, andũ nĩ matige kũingĩrĩra women in leadership sana. Let's see how even women can run this country. Yeah, we never know. Haya, tukĩrĩkania na ũhoro ũcio, tũcoke ngathĩti ya The Standard mũno ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano irathiĩ na mbere, na ici nĩ iratageta mbeũ njĩthĩ, harĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrĩga gũkorwo nayo haha ĩkĩra nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka Mĩeke ya mawĩra, thirikari gũkorwo nĩ mareka nominations ici cia kĩama kĩa UDA, no ngĩmwĩra ca nĩ kĩama kĩrethera mĩri kũrĩa ground. As much as nĩ ĩrakĩoneka tarĩ mĩeke ya mawĩra, no nĩ kĩama kĩreyathĩra, which is true, nĩ kĩama kĩrenda kũrika kũrĩa mĩri-inĩ, grassroots. But now ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, CEOs of state firms to join UDA politics. Who are these CEO of the state? Aya rĩ, nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire parastatals, nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩ take part kana gũcagũrwo thĩinĩ wa politics kana nominations ici kĩama kĩrenda kũhold mwaka-inĩ ũyũ. Na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwena Kĩhombe, ũhoro wĩgiĩ the ruling United Democratic Alliance opens a new era in Kenya's politics by giving chief executive officers of state corporations and board members the nod to contest elective party positions. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhobe. Kĩhobe. Gĩkũyũ kĩega nĩ Kĩhobe. Ndige kũhũthĩra ta mũthũngũ. Ndige Kĩhobe. Kĩhobe. Ĩĩ, Nĩ Kĩhobe. Nĩ Kĩhobe. Gĩkũyũ kĩega. Kĩhobe. Ĩĩ. Ĩĩ, Kĩhobe, ũkiuga atĩa? Ũrorete mũtĩ nĩgetha ũkorwo wĩnyitĩte rĩ na ũrũmĩte rĩ, Oh, no yes. nginya ũthondeke mĩri wega. Nĩkĩo wonaga nginya tũkĩhanda rĩ, nĩ twĩkĩraga thumu nĩgetha mũtĩ ũcio wĩnyitĩrĩre wega, ũgĩe na mĩri mĩega. Na ũngĩenda kũnina mũtĩ rĩ, nĩgetha ona atĩ ona ndũkaringũre rĩ, ũgũcoka o harĩa ũnye mĩri ĩrĩa. Tũrorete history-inĩ ya Kenya rĩ, ciama nyingĩ iria cio cianatongoria rĩ, ciũkaga igatongoria na igathiĩ, igatongoria, thutha wa mĩaka 5 ĩgathirĩra. Kibaki arũgamĩte na ciama maita merĩ, Uhuru arũgamire onaguo, no gũtirĩ kĩama gĩcokagĩra. No tũrorete thutha-inĩ, mũtongoria witũ wa kerĩ rĩ, KANU rĩ, KANU nginya thaa ici nĩ ĩtũire. In fact, tu no tugire KANU nĩ among ciama iria ngũrũ mũno na iria cihotete gũikara citarĩ ciathira biũ. Na strategy ĩrĩa mũtongoria witũ arĩ nayo ũgwĩtwo Moi rĩ, arĩ na strategy ĩmwe njega mũno. Amberi amenyire nĩgetha kĩama kĩnyitie rĩ, no nginya thondeke mĩri. Agĩcoka na kũrĩa kuma itũra agĩthondeka mĩri kuma hau ũguo. Na Ruto e mũrutwo, politically e mũrutwo wa Moi rĩ, nĩ aramenya ũguo na ena ũgĩ ũcio atĩ nĩgetha kĩama gĩtũre rĩ, no nginya ũthondeke mũri kuma kũrĩa thĩ, tondũ wĩna mũri kũrĩa kuma kũrĩa thĩ nĩ ũrĩhotaga kũmenya ground kũhana atĩa, andũ mareciria atĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũma retain. Koguo ĩyo nĩ idea njega mũno ya kũhakikisha atĩ tũtirĩ na seasonal kĩama atĩ kĩroka mĩaka 5 gĩgathiĩ gĩgakua gĩgathira. No ũndũ ũrĩa ndĩrona wĩ mũritũ mũno rĩ, niĩ ndĩreciragia ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ iria ireharĩria gũthiĩ kũng'ang'anĩra gĩtĩ kĩu ũguo kĩa ũtongoria kũrĩa macinani gwitũ. Ndĩreciragia andũ arĩa me wĩra-inĩ nĩ makwehererio, at least ithuĩ mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũtarĩ handũ twĩnyitĩrĩire, tuone handũ tũngĩnyitĩrĩra. Mũrorwo na ritho rĩa tha. Ĩĩ, na ningĩ narĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kũmenta nginya ithuĩ atongoria ni a mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ, to icio chance tũngĩratigĩirwo ithuĩ tũtarĩ wĩra, ithuĩ twĩ kũrĩa ũguo, ithuĩ twĩna ũhoti, twĩna capability, no tũtirĩ na chance ya gũtongoria. Nĩ ithuĩ tũngĩratigĩrwo. Koguo corporate CEOs and likes rĩ, matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikĩria mix-inĩ ĩno, tondũ ĩrarĩ o njĩra ĩmwe toguo wagwa ya gũ create wĩra. Rĩu nĩwona rĩu twakinya kũrĩa ground kũng'ang'ana rĩ, niĩ ndikũhota kũgũithia CEO thĩ, tondũ CEO rĩ, naigua okay, ena kĩndũ angĩcina jeshi kĩni kũrĩa, no niĩ naniĩ rĩ, ndĩ harĩa ha gavana, ha kũracia, ha senator, ha kũracia kanua, no kũmerĩra, no kũmerĩra, no ndirĩ Ndũrĩ na ndirĩ kĩndũ. Ndirĩ na kĩndũ. Nĩguo tũgĩcoka makinya matatũ tu thutha nĩgetha njoke harĩ mũndũ gwĩtwo Grace. Nĩ watarĩria wauga nĩ arahũthĩra model yahũthĩrirwo nĩ Moi ya gũtigĩrĩra kĩama nĩ gĩetiria gĩikaikare, sustainability ya kĩama. But don't you think at the same time nĩ aroraga democracy ya ciama, multipartism? Multipartism. Ngĩrora ũhoro ũcio, okay, multipartism rĩ, nĩ protected na constitution, no mũtongoria wa bũrũri ena capability ya gũkorwo akĩmĩũraga. Na kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma akorwo akĩhota kũmĩũraga rĩ, nĩ ta thaa ici move ĩrĩa enayo ya kũgucia atongoria arĩa me opposition, kũmarehe thirikari-inĩ. No ndorete ũguo kũnina gũkorwo na mĩri kũrĩa ground rĩ, well, nĩ hinya mũno yũre yũrage multiparty, although kwĩna most likely, no century ĩrĩa tũrĩ rĩ, Ndigwĩciria no tũcoke hau ũguo hagũkorwo na kĩama kĩmwe. Kĩrĩa kũngĩkorwo nĩ no gũkorwo na kĩama kĩmwe giant, na gũkorwo na twama tũngĩ tũtaramenyekana na tũtarĩ na mũgambo. Ĩyo nĩyo most likely rĩrĩ kaũndũ karĩa gakũhanĩka kana kangĩhanĩka, tondũ rĩu nĩwona kũngĩkorwo na kĩama kĩmwe giant rĩ, kĩhumbĩre twama tũtũ tũngĩ tũnini, ona tũngĩnyitana atĩa rĩ, tũtingĩkinyia nginya 5% ya kĩama kĩu ũguo. Koguo ĩyo nĩ disadvantage kũrĩ the marginalized na minority arĩa me kũrĩa thĩ, tondũ matigũkorwo na mũmũteteri. Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene tũgũkorwo nayo, na nĩkĩo ta thaa ici ta mwena wa kĩrĩma, niĩ nĩ njũkaga na ngacokera na ngera atongoria arĩa tũracemania nao, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩĩra atĩ twĩ kĩama-inĩ. Twĩ kĩama-inĩ twĩna atongoria well, no ithuĩ tũtirĩ na kĩama gitũ. Ti gitũ. Tũtirĩ na kĩama gitũ, tondũ ũrorete rĩ, Tagwĩtĩa wĩ nyũmba yene. Ũrorete rĩ, mwaria wa kĩama rĩ, arĩ witũ, ĩtiguo? No mwaria wa kĩama rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ akwambio ndaraca rĩ, aingĩre cabinet rĩ, no ũcio acwicirwo agĩikio senate, kũmaanisha rĩu kĩratongorio kuma mwena ũngĩ. Koguo tũtingiuga tondũ mwaria wa mwaria wa kĩama nĩwe secretary general wa kĩama, nĩwe wĩna mũgambo wa kĩama, na hĩndĩ ĩrĩa kĩrarĩ mwena witũ rĩ, nĩtũraiguaga ta twĩna warmth, no thaa ici rĩ, ndikuona ta twĩna kĩama kĩu ti gitũ. Tũtirĩ na bargaining power. Tũtirĩ na bargaining power. Koguo nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma rĩ, tũtanacererwo rĩ, ndiũĩ kana tũgũthiĩ kamwene nĩ gũtũtetera kana arĩa magũtũtetera, no nĩ tũrabatara kĩama gitũ ta kĩrĩma, nĩgetha ona gwakinya metha-inĩ rĩ, tũrathiĩ ta kĩama, tũrathiĩ twĩ hamwe. Ngwĩciria na kamwene nĩ ritho rĩu monete makona harĩa mwena ũrĩa gũtirĩ mateteri, ke twĩyambio gatene. Woni waku nĩ Grace? You know, Muthoni, in as Yes. much as we are saying the CEOs of the state firms to join the politics, in every jungle there is a rule, and we say money runs the world. Rĩu ũhoro ũyũ wa CEOs ku join politics, I think it's an investment. Ne UDA inatafuta investment from these ku join politics to keep the country running. No, kiria matara understand the party running, sorry. Kiria matara understand ni niroraga democracy togukugaga, tondu riu how will they channel the voice of the youth? Tondu ithuĩ nĩtũrenda, we also have an interest to join politics and maybe even change the situation of politics in Kenya. So ũrĩa ingiuga nĩ it's really it's in as much as nĩ benefit kũrĩ o, nĩ ĩroraga democracy. Okay. Yeah. Haya, tukĩrĩkie na ũcio, tũkĩone ithurano icio nĩ ciarĩ Second Cirekwo rĩ? December. Dithemba nĩ na ti cia mbeũ njĩthĩ nĩ Kuria. Haha nĩ harĩ ũndũ mwega, njamba ĩno ya wĩra rĩ, ngathĩti ĩrauga as Mudavadi loses key docket to Kuria. For the second time this year, President reorganizes the cabinet and transfers the State Department for Performance and Delivery, the Prime Cabinet Secretary to the Ministry of Public Service ĩrĩa ĩratongorio nĩ Moses Kuria. Nĩ twĩ nĩ acenjanĩirio, akĩrutwo iganda-inĩ agĩtwarwo kwa Public Service ũruti wa wĩra, na rĩu nĩ arakorirwo agĩkĩongererwo ngerenwa ĩngĩ ĩratunyũkithio wabici ya Mudavadi, na nĩ department ĩno ya State Department for Performance and Delivery. Rĩu ũruti wothe wa wĩra wa cabinet ministries, Moses Kuria nĩwe ũrĩmaroraga, agatigĩrĩra nĩ andĩka kinyagia report, nĩ aheana mwerekera, wĩra nĩ ũrarutwo gũkũ, ndũrarutwo, ũcio wĩra wothe rĩu wĩ wabici. Kau nĩ kaũndũ kamwe kega mũno karĩa Ruto arekire, tondũ ũrorete Moses Kuria rĩ, docket ĩrĩa ĩrarĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ angĩra performire wega kũringana na ũrĩa Kuria tũmũĩ. Kuria nĩ Nĩ kũnegenwo kũranegenirwo mũno ĩ, tondũ atunyũkithia o ũrĩa onekete nĩ anengera ũndũ ningĩ mũnene. Nĩ andũ maranegenire kana kuona aronire nĩ eka mathabu. Wa mbere no arĩkĩtio ministry ĩtararĩ na wĩra, ndĩ na wĩra, na koguo nĩ akinyĩte handũ na ĩrĩa ndanegenete mũno, tukiuga nĩ twa lose, tondũ in fact nĩ tũrarucĩte, tondũ twaumĩte docket nene mũno ya iganda ya iganda na wonjoria na wonjoria, na ũmenye kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũrĩagĩra na ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara ithuĩ ta kĩrĩma. No kũria kũneo ministry ĩyo rĩ, wa mbere nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ mawĩra ma thirikari maingĩ magũaga nĩ kwaga gũbuatĩrĩrwo, no ũkĩmenyaga hena mũndũ ũrabuatĩrĩra rĩ, Na ũmenye Kuria ndakĩrĩ guoya, na Kuria nĩ mũndũ vocal na nĩ akĩaragia mũno. Koguo nĩ tũra expect nginya public servant Oh yes. nĩ makũruta wĩra rĩu, tondũ nĩ maramenya nĩ maroretwo. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ Kuria nake akĩingĩra hau ũguo rĩ, akĩrute wĩra ta njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ tũkĩmwĩtĩkĩtie mũno tondũ nĩ agĩtũtetaga rĩ, no rĩu nĩ atũtetere nĩgetha service iria thirikari ĩrenda citũkinyĩre rĩ, agabuatĩrĩra akahakikisha nĩ ciakinya, tondũ ciaga gũtũkinyĩra rĩ, tũtikorwo na bata wa thirikari mĩaka ĩyo 5 ĩgĩthira. Ĩĩ. Haya, wĩna mũhũ ũngĩongerera haha ũhoro-inĩ wa Moses Kuria? That's again kũrĩ andũ a kuma Mount Kenya rĩ, that is okorwo nĩ akũmarutĩra wĩra. Ndũĩ no ĩgĩkorwo rĩngĩ nĩ kuona mũndũ wanyu nĩ ekĩrwo ho no thĩna nĩ age kũruta wĩra, no nĩ tũkĩmũĩ na nĩkĩo gĩtagwo njamba ya wĩra, tũkehoka nĩ akũruta wĩra. Harĩ ũndũ ũngĩongerera hau tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ marahũthĩka? Ũhoro wa Kuria gũthiĩ performance, Kuria nĩ mũndũ very active. Ona wiki that kahinda kau ararĩ ũhoro-inĩ wa kĩganda, iganda, nĩ arĩ gũtirĩ wiki ahĩtũkaga Kuria ta trendete. So nginya rĩu ũrĩa arajoinire performance, nĩtũronire nĩ arambirie nginya gũ create vacancies for the youth. Na nĩ araugire nginya youths makĩingĩra, no nginya ũkĩingĩra kũruta wĩra wa thirikari, Oh yes. no nginya wambe ũthiĩ NYS. So Aya, tũgĩetereire gũtũrĩkie na ngathĩti, headline ĩrĩa yuma ho mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, gũcererwo kwa mbeca mũno, nĩ iceragĩrwo mathukuru-inĩ. Na rĩu ngathĩti ĩrauga, "Where is this shillings 54 billion funding for schools? New revelations show secondary schools have received over 50 billion over the last 5 years, with the treasury retaining 5,000 out of every 22." Mbeca iria iheanagwo, tondũ twaka ũhoro ũyũ haha rĩ, ndonire mbeca ici iheanagwo across mathukuru mothe, kana nĩ ma nĩ county level kana nĩ national level, whichever the case, mwana wothe wĩ public school arĩ entitled kwamũkagĩra ciringi ngiri 22 guothe, cikorwo irĩ constant kuma kũrĩ thirikari-inĩ nene. No rĩu ngathĩti ĩrahithũria kauga atĩrĩrĩ, harĩ ici iheanagwo ngiri 22, nĩ kũrĩ ithano irengagwo, capitation due to per child every year and education ministry another. Rĩu ĩrahithũria ĩkonania ũrĩa mbeca iria ici irengagwo, nĩ kũrĩ kwĩhurĩrio ho ngathĩti-inĩ nĩguo ĩkauga. Na ũgakora iria irakorwo ikĩneanwo, tuge for instance handũ ta haha ndirahota gũthoma wega ũyũ. Ĩno nĩ pending balance per child. Nĩ tuge ararĩ na, for instance, nĩ aheo ngiri 22, tũhũthĩre nĩ ta 22 haha nĩ tondũ ĩno nĩ mwaka wĩ wothe mbeca iria iraheanwo. Nĩ tuge rĩu mwaka mwana ũmwe rĩ, nĩ wĩ ũyũ rĩ, nĩ ndabatiĩ kwamũkĩra ngiri 22, amũkagĩra ngiri 16, nĩ tondũ ithano nĩ cieheretio thirikari-inĩ nĩ honge citiganĩte. Mbeca icio rĩ, cithiaga kũ? Nĩkĩo ngathĩti ĩroria, "Where is this money?" Yes. Thirikari thaa ici mwena ĩgiĩ gĩthomo, kĩnjuge ĩ reluctant. Ũrorete ira kũrarĩ na mũgomo wa arutwo a Machakos Haiya, University. nĩmaragomire, Ĩ, nĩ maragomire mathaa maigana ũna na marahinga bara nyingĩ mwena wa Machakos. Na kĩndũ kĩrĩa kĩratũmĩte magome nĩ gũcererwo kwa mbeca cia arutwo HELB. Nginya arutwo arĩa maingĩrire me first year, rũni rũrĩa merĩirwo, grants iria merĩirwo nĩ thirikari, gũtirĩ kĩndũ monete. Koguo ũgakora arutwo mena thĩna mũno tondũ matirahota ku access, tondũ thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria. The same warora cukuru-inĩ ta secondary na primary, kĩgĩna kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrekereria ĩ, gĩkinye kũrĩa nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũrutwo kũrĩa ũguo rĩ, nĩ kĩnini na nĩ kĩracererwo. Na thaa ici ũrorete nĩrĩo twĩna program njerũ ya CBC Oh yes. ĩrĩa ĩra demand infrastructure nyingĩ, nĩ ĩra demand nginya arimũ makorwo me well equipped, nĩ ĩra demand practical nyingĩ mũno. Koguo cukuru nĩ nginya ĩkorwo na mbeca nĩgetha ĩhote kũmanage na gũthomithia mũrutwo ũrĩa akinyanĩre. Ĩni ta Nĩ rĩu rĩ, gũcererwo rĩ, ngũrenge maũndũ maya ma gũcererwo kwa mbeca ici ona icio maheagwo rĩ, kũrarehe maũndũ maya. Kwĩna budget shortfall, nĩguo ngathĩti ĩrauga, gũgakorwo pending bills citirĩhĩka, gũgakorwo na ũhoro wĩgiĩ thukuru no ende kwandandũra curriculum yao, ũndũ ũcio ndũngĩkĩka, so magakorwo na limited subject choices. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ stress thĩinĩ wa mathukuru nĩ tondũ Ingĩenda kũheanwo rĩ ta cia counseling, ona ingĩheanwo ũhoro wĩgiĩ student achievement, matihota ku achieve tondũ kwĩna gap nene mũno, na ũhoro wĩgiĩ inadequate thĩinĩ wa gĩthimo, nao magabutwo, angĩ gũcenjanio, angĩ kũrĩo off, na ũkarehe performance ĩgagĩthiĩ thĩ. Nĩwona rĩu mbeca ici nĩ irarehe mathĩna maingĩ kũrĩa cukuru-inĩ, gũcererwo gwacio. Thiĩ na mbere nĩ gũkuongerera nguongagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ classroom overcrowding, na rĩngĩ ngĩũka mwena waku reke tuge woni wa Grace naguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na nĩ tũĩ mogarũrũku nĩ maingĩ mahanĩkĩte sector-inĩ ĩno, no thĩna rĩu ngathĩti-inĩ ĩrona harĩa igũrũ, arimũ matirĩ na thĩna, cukuru citirĩ na thĩna, thĩna nĩ mbeca gũtarĩ cia gũtwarithia na mbere ithomo mathukuru-inĩ. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Nelson Mandela nĩ augĩte, "Education is the light of the world." Na in as much as nĩ tũrona this rampant corruption in Kenya, tũroria kũrĩa 5,000 cia I think nĩ ihinda to come education that education no kĩndũ kĩmwe kĩngĩ transform our country to a better, from a third world country to a rĩu ta Britain, UK, these first countries. So niĩ ingĩenda kuga corruption, leaders aitũ, in as much as there is corruption na nĩ tũroria kũrĩa 5,000 irathiĩ, nĩ matige kũ nini ku to eat this money, tondũ rĩu nona nĩ ĩra interfere nginya na system ya education, even the performance. Ũguo tũkuonaga haha mũthoni ũhoro wa even shifting of teachers nĩ ĩra affect, na nĩ tũrona nginya one of the vision of our forefather, Jomo Kenyatta. Yeah. Okay. Thank you. Leo ndĩmũgeithie mũno, thome message kidogo. Nĩ Sami, ndĩ Sami citarĩ kũrĩa Dagoretti. Arauga, "Greet our guest, good morning Muthoni, asante sana na nĩtwakwendithĩria mweri mũrathime. Ngai akũrathime mũno Sami na ũgacĩre maũndũ-inĩ maku." David Thuita arauga nĩ aramũrũmĩrĩra, nĩ aramwĩrorera. Pablo Moja kuma Ruiru na Dr. Maurice Wacheke e kũrĩa Kikuyu arauga ndĩmũgeithie mũno. Pastor Timothy arauga, "Tuendelee hivyo ki kazi cia gĩthomo," na nĩgetha tũhutie ũhoro ũngĩ. Ĩĩ, koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora gĩthomo mũno. No toguo Grace auga, corruption reke ĩthire, reke thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũrũa na corruption, tondũ thĩna mũnene wa bũrũri ũyũ witũ nĩ corruption. Tondũ ĩno rĩ, tũtiramenya irathi kũ na ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkinyĩra mũrutwo nĩgetha ona mwarimũ ahote kũmũteithia, tondũ no ũkona mũrutwo hau na ndũrahota, ndũrĩ na resources cia kũmanage mũrutwo ũcio. Koguo hau handũ hau thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩrore wega mũno, tondũ gĩthomo nĩkĩo critical na gĩthomo nokĩo kĩrutaga andũ thĩna-inĩ. Ĩĩ. Na noyo equalizer. Reke tuge gĩthomo nĩkĩo kĩigana, nĩkĩo mũiganania, nĩkĩo gĩtũmi harĩa ũguo wa hasra aume hau ũguo akinya harĩ university, tondũ onokorwo nĩ kũrĩ bahati cia maica rĩ, Ĩĩ, nĩ no ma. percentage ĩrĩa nene mũno nĩ gĩthomo, na gĩthomo kĩu basics gĩa primary, gĩa secondary, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kĩrore wega mũno, tondũ Kibaki oka nĩ agĩtuire free. Na kuma gĩa kĩndĩ kĩarĩ free rĩ, nĩ rĩa mũico nĩ tũrĩkora nĩ twariganĩirwo kĩarĩ free. Nĩ kũringana na maũndũ Nĩguo mahana. Ũrĩa arauga free. Free. Nĩ arahũthĩra gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩrĩa kĩa Nyĩrĩ. Gĩthomo kĩarĩ free, yes. Yes. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ hĩndĩ mũno gĩthomo, okay, bũrũri wothe wacoka thutha na gĩthomo, maũndũ maguo nĩ makwamaga maingĩ mũno. Very true. Maingĩ piũ piũ piũ. Na gĩthomo nokĩo kĩngĩũkĩria economy. In fact, hena motion ndĩronire ĩgĩtwarwo nginya bunge nĩ ũyũ MP etagwo Sirasia. Ndaiguire ĩ Peter, ndaiguire agĩmĩtarĩria handũ, no korwo ndĩrĩraki atĩ economist atĩ makĩdebate maũndũ mothe megiĩ biacara, no nginya magakoragwo magĩ advisor advice kuma kũrĩ panel ĩyo ĩ ya bunge, tondũ most of the decisions iria tũramake nĩ tũrabatara information, nĩ tũrabatara maũndũ mau nĩ tũrabatara elites na elites acio makuma gũkũ macukuru-inĩ. Koguo tuongĩaga kũnyita no tũkorwo handũ horu mũno ta bũrũri. Ĩĩ. Thank you, thank you mũno. Tũhutie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Na ndiũĩ kana mathaa nĩ magũgwĩtĩkĩria rĩmwe. Kũrĩa kwa Kenya Power. The Kenya Power has used a colonial law to award 2.9 billion tender for a supply of smart meters to 31-year-old investor, shining a spotlight on tenderpreneur of the new administration. The utility firm on September 15 offered Highbury Limited a contract supply of 3,000 done by the little known supplies branch unit of the State Department. No gwa mbeca iria heirwo te no rĩu ngathĩti nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ kana ĩkahithũria kauga mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo ya gũkorwo kĩrĩ mĩega no ĩno kambuni ĩkorwo na ũhotekeku ona ti ya mũndũ ũyũ 31-year-old investor only 31-year-old. Kwa hiyo ũkorwo hena mũndũ na mbeũ njĩthĩ nĩ nyonaga maita maingĩ magĩkora haha na ti ndirauga atĩ arĩ niĩ na ũru no maita maingĩ nĩ wonaga nĩo marahũthĩka akaunti cia igekwo maũndũ njĩthĩ ũcio akaga kũgunĩka yet nĩwe woneka mbica-inĩ na gũkũ nja. Nĩ njũĩ mwanakora tũndũ ta tũu kana mwanaigua. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ gũka nĩ maũndũ-inĩ maingĩ ma ũthii wa na mbere nĩ ũkoraga no ũnyitane na mũndũ akwĩre ũhingũre kambuni na gũteithie kuoya tenda no we watũmĩka ta flower watũmĩka ta ndaraca no ndũkũrĩra nginya tenda ĩyo ndũkũtie kĩndũ no we nĩwe ũratũmĩka ta ndaraca. Oh yes. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thaa ici nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ no haha gũtirĩ mũndũ ũngĩtũkĩria tondũ nĩgetha ũndũ witũ nĩgetha maũndũ maitũ mahinge no nginya ithuĩ enyewe tũkĩre na twĩtũme tondũ ningĩ tũtingĩreherwo ningĩ kũrĩa thĩ tũikarĩte. No thĩna ũrĩa wĩkuo na mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ tũtirĩ empowered, tũtiraheo the skills na tũtironio njĩra ya ku access maũndũ na arĩa marahota ku access rĩ maratũmĩra ta ndaraca. Haha no nginya mbeũ njĩthĩ twĩtetere na njĩra ĩmwe ya gwĩtetera nĩ gũhakikisha twĩna mbeũ njĩthĩ metha-inĩ arĩa mararũĩra mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũyũ wĩna haha thĩ ta niĩ ũrĩa ũtarahota gũkinya ĩrĩa metha-inĩ ĩyo tondũ ũrorete parastatal ciothe cia thirikari nĩ ũkoragwo na percentage ya tenda ĩrĩa ya mbeũ njĩthĩ no ũkoraga nginya tenda ciarĩkia ta ndĩrabuataga training ya youth ya Kenya na nĩ Kenya nĩ ĩno ĩngĩ na Kera Kera tũbara tũtũ nini magĩtarĩria atĩ tenda cia youth rĩ nĩ nyingĩ ona cihingagwo gũtarĩ na mũyuthi wa applyĩte nona ciakinya rĩu hau kũhingwo nĩ hau aya anene aitũ rĩu marathiĩ makona ĩno gũtirĩ magathiĩ magafix na hau ũguo makoya no kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ rĩrĩ tũtirĩ na tũtira enlightenwo tũtiraheo njĩra tũtironio ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra mĩeke ta ĩyo koguo mĩeke ĩyo ĩho na ithuĩ tũtirahota kũmĩkinyĩra. Kaũndũ karĩa kangĩ kararehe ĩ kwaga ũmenyo kaũndũ karĩa kangĩ kararehe thĩna nĩ gũkorwo atĩ nĩ wona tenda ĩyo nĩ ĩrabatara 500,000 we ndũrĩ. I think thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩno ya tenda icio ciauma rĩ niĩ ndĩna kambuni gakwa reke tuge ndĩragĩka supply nĩ ndakĩona tenda ya supply nĩ nda apply na nĩ ndahĩtũka ndĩna tenda ĩyo rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na obici atĩ ndathiĩ na tenda ĩyo ndĩ mũyuthi tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrambia rĩ ĩkũndeithia atĩa nĩ ĩkũhe resources ĩkĩmenyaga tenda ĩno to no yao rĩ nĩ makũrĩha na ngĩrĩkia kũrĩhwo rĩ njokie mbeca cia nĩgetha ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkĩria yuthi na rĩu nĩ ũkuona rĩu maũndũ ta maya ũguo magũkora atĩ tũratũmĩka ta ndaraca rĩ nĩ magũthira tondũ na ithuĩ nĩ tũkũgĩa rĩu na power ya gwĩtũma na gwĩtetera tondũ rĩmwe nĩ tũgĩaga na power na tũkambia gwĩtetera no tũkaga financial resources financial support ya ku actualize idea ta icio mahinya ma mbia makaga nĩkĩo ũrona rĩu mĩeke mĩingĩ. Okay, haya nĩ tũngĩongerera Grace tũkĩrĩkia tondũ tũtirĩ na mathaa nĩ ngũmũhe kanya ga gũkorwo mũgĩkĩrĩkĩrĩria no nĩtwahutia kũndũ kũingĩ ndĩrona kũrĩa new high parking fees affected in city andũ iria mararĩ na igũtha moi marĩhaga ciringi 200 nĩ kuongereirwo na 100 na ũhoro wĩgiĩ magoti ũgakĩoneka mũkenya nĩ arahinyĩrĩrĩka na njĩra igũrũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria no nyende warĩrĩrie ũhoro ũcio na mũkenya na makĩria mbeũ njĩthĩ ũkĩmũmĩrĩrie ũkĩmwĩraga no agũgĩtobora na wajitume kanya nĩ gaku. Okay, kũringana na niĩ I think it's high time for the youth to now think about themselves tondũ ona ũngĩrora population ya Kenya majority ni youths. It's our time now to rise and now change the Even the politics in our country. Oh yes. Yeah, ũhoro-inĩ wa taxes, Muthoni, ũguo uga ũhoro wa add-on taxes and cost ya parking fee tao. I think it's really important to have an economist. Kibaki was the best president we ever had, tondũ athomire economics, na nginya ũrĩa ona ũngĩrora time ya Kibaki, during his tenure, nĩ kwarĩ na a lot of improvement infrastructural wise. We can see even the Thika superhighway. So I think it's high time even the president's advisors magerie kurora even the economics of this country and how, tondũ tunaona nginya the rate of inflation is really high. Things are really fueling up high. So yeah, I think it's high time we as the youth even wake up, nginya kĩrĩa tũrabundithio cukuru, because most of us are going to universities. What are we learning in those universities? Yeah, so if we apply what we are learning in our modern day society, ngwĩciria we as the youth, we can transform this country to a better place. Yeah. Okay, asante. Tukĩrĩkĩrĩria, mũndũ gwĩtwo Kĩhobe. Ĩĩ. Tukĩrĩkia wagwetwo ũhoro wa parking fees, ĩyo ĩragwetwo ũhoro wa ngathĩti. Ah, reke tuge thaa ici, Muthoni, tũrĩ ahinyĩrĩrĩku biũ, na ũcio nĩ ũma, na koguo tuongerera kuma maguta, ningĩ tuongerera parking fee, kũmaanisha rĩu niĩ ngĩenda gũkĩra handũ na nduthi rĩ, nĩ gũkorwo okay, maica nĩ marathiĩ maritũhĩte, nĩ ta gũcokio rĩu kũrĩa ũguo twarĩ thutha wa digital. Ĩ tondũ maũndũ ma hĩndĩ ĩyo twekaga nĩ kwaga means, no rĩu tũgwĩka nĩ ũndũ wa kwaga resources. Ũgakora nĩ tũrathiĩ magũrũ mũno. Okay, no njĩra ya gwĩka exercise, no nĩ ĩratũhinyĩrĩria na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Koguo reke thirikari, reke ĩrore, tondũ ũrakora rĩu thirikari nene nĩyongerera igoti, kaunti nayo nĩyoka nĩyongerera igoti rĩayo. Koguo rĩ, akinya handũ ũgakora ũyũ hacĩra nĩ ahinyĩrĩrĩkire biũ biũ biũ. Ũyũ mama mboga rĩ, ũyũ mũkenya rĩ, nĩ acokire thĩ mũno, akaremwo nginya nĩ kwĩyũkĩrĩria. Na tondũ ũguo nĩ kũrĩkia rĩ, niĩ reke ngeithie mami witũ Nĩageithĩke mũno. arĩ o harĩa mũkũrũ-inĩ. Nĩageithĩke. Thangathi nyina, Thakayo, na sisters na brother na arikari othe a mũkũrũ-inĩ, tondũ ndĩramenya nĩtũgũcemania very soon, na andũ arĩa tũkĩrutithanagia nao wĩra kũrĩa ũguo Top Cover. Ndĩramenya ingĩaga kũmageithia ndingĩcoka kũu na thayũ. Mageithĩke mũno, na ona makastoma arĩa tũrutagĩra wĩra mwena-inĩ wĩgiĩ valuation cia ngari na accident assessment, mageithĩke mũno. Nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria aingĩ, na ndĩmere tũrĩ o hamwe, na hĩndĩ ciothe nĩ njugaga thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Na mbogo rĩ, citirĩithanagia nĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩ ciendaine, cirĩithanagia nĩ gũkorwo ciĩna kaũndũ cirenda, ciĩna muoroto, na nĩ ũndũ wa security yao. Koguo ihoya rĩakwa kũrĩ andũ a kĩrĩma rĩ, reke twĩtĩkĩre kwendana, reke twĩtĩkĩre gũthikanĩrĩria, ona mbeũ njĩthĩ twĩtĩkĩre gũcokanĩrĩra. Tũcokanĩre twĩ hamwe, tondũ twĩ hamwe nĩ tũkũhota gwĩtetera na mũgambo witũ nĩ gũthikĩrĩrio. Nĩ thengiũ mũno. Thank you so much. Twakena, Ngai amũrathime. Mũkĩgeithanie. Geithania na ihenya. Ngeithi cia mwanya mũno kwĩ my friend harĩa mwena wa Ruiru. Nĩ akoretwo arĩ a great pillar in my life. Ngwenda kũgeithia my mom, my dad harĩa mwena wa Kĩrĩmũkũyũ, na cũcũ witũ nyina tha mwena wa Kĩanjogu. Nĩ makoretwo marĩ andũ marenda gũ transform the society, na my auntie mwena wa Karen Ruth. Let's continue making Kenya a greater place to be, and yeah, Ngai amũrathime. Okay. Asante sana. Ona inyuĩ Ngai amũrathime. Nĩ ngatho, nĩ twakena mũno, na Thengiũ mũno. Muendelee kujituma. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Thank you. Ĩni. Asante, twakena. Tũikĩrie tũrũgie ithaa rĩa thaa 3, nĩ ngũcokereria tũkĩmũrĩka taranda thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, tuma na Kĩhobe kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na mũndũ gwĩtwo Grace. Asanteni, God bless you. Asante. Thank you.